Nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia arĩa macokanĩrĩirie mũingĩ na kũgeria gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari. Kũringana na atongoria, kũrĩ na arĩmi makoretwo magĩtaha maĩ ma kũrĩma njũĩ-inĩ iria matetĩkĩrĩtio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria aikari mathĩnĩke makĩria, no na rĩu nĩ mambĩrĩirie kuoha thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ matheru. Veterinary container mpaka utokezee Kinamba, mito imekauka, dams imekauka, borehole moja ime break down, hakuna maji. Hawa watu wananunua maji Rumuruti. Some of it is natural, lakini ingine ni kujitengenezea. Hii mambo ya kuchota maji upstream, ya kufanya horticultural development wakati watu wanakufa, lazima ikwishe. Arĩmi moritio kwenja maĩ ma ndobori ona kana gwetha njĩra ingĩ cia kũrĩma ithenya-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ arĩa matarĩirie atĩ mahiũ mao nĩ mambĩrĩirie gũkua kumana na nyota. Wakati huu si wakati turime na kwamba mifugo na watu huku chini hawana maji. So haya ni mambo tunafuatilia. Kũringana na kamishina kaunti-inĩ ĩno Joseph Kanyĩrĩ, thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩheana ũteithio wa irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũguo gũtirĩ mũikari ũgũthinĩkanio nĩ ng'aragu. Lete chakula kingi, kuna kile tuliweza kugawa sehemu hii mwezi jana, na pia kuna kile tunatarajia kije ambacho Deputy County Commissioner ambaye ni DCC wa hapa atazidi kuwagawia, manake serikali inawajari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.